Riboti ya ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Tifa gatagatĩ ga tarĩki 23 mweri wa kanana na tarĩki 3 mweri wa kenda mwaka ũyũ ĩgiĩ ũrĩa maũndũ mahana bũrũri-inĩ ĩronania atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana nĩ marakaya kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko na ũguo noguo mĩikarĩre yao na ya bamĩrĩ ciao ĩthiĩte ĩritũhĩte. Akenya aya maratetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025, 2026 gũthũkia maũndũ kũrĩ ũrĩa marĩ, gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana makiuga nĩ wongereire thogora wa indo cia mahũthĩro, ũkui hamwe na irio. Nao gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana marauga magoti mĩcara-inĩ yao nĩ mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana makauga kĩrĩa matigagia ta mũthithũ kĩthiĩte kĩnyihĩte, nao gĩcunjĩ kĩa 19 makauga Ũhoro wa kwambĩrĩria kana gũtwarithia biacara nĩ ũritũhĩte. Makaya maingĩ ma maũndũ kũritũha marĩ gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, marũmĩrĩirwo nĩ Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwerekera wa bũrũri, Akenya gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana marauga bũrũri ndũrathiĩ wega na no gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana tu marona maũndũ magĩthiĩ wega. Kĩũria-inĩ kĩgiĩ woni wa thirikari ya ngwatanĩro, no Akenya gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana maramĩnyita mbaru, gũkũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene marĩ 64 harĩ igana makĩregana nayo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.